Nessa Kinyi, ũrĩa ũĩkaine ta cartoon comedian, nĩ arehotanĩire ngerenwa ya the most influential female of the year. Mwena wake wa Instagram nĩ araikirie mbica na arauga mũndũ ndabatiĩ gũkomereria taranda yake. Cartoon nĩ aramũkĩire ndũmĩrĩri nyingĩ kuma kũrĩ arata na fans makĩmwendithĩria mawega. Reke tũrore ndũmĩrĩri ici. Hihi nĩ ũrĩ waigua ũhoro wĩgiĩ Huruma Kids? Ĩno nĩ ngurubu ya ciana mwena wa Huruma arĩa makoragwo na taranda cia gũcokera video iria ciĩkĩtwo nĩ aini na athaki ngũthi thĩinĩ wa bũrũri. Ngurubu ĩno ya Huruma Kids yanjĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2019 mweri wa August, na harĩa ciana ici rĩu ikinyĩte thinema nĩo magũkorwo marĩ the best actors mĩaka ĩngĩ ĩgũka. Ĩno nĩyo video ĩrĩa latest kuma movie ya Money Heist ĩrĩa ciana ici iracokera. Tukiamba gũtigana na cia taranda, andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩyũria Katelo athire kũ thutha wake gũikara mũno atekuonekana nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria. Nĩ gũkoretwo na mũhuhu atĩ araga kuonekana tondũ nĩ atuĩkire mũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Katelo nĩ akanĩte akiuga macio nĩ maheni. Akĩaria na Mulamwa ũrĩa ũrathiĩte kũmũcerera gwake mwena wa Kayole, Katelo araugire nĩwe ũkoretwo akĩmanage biacara ya bamĩrĩ yake, na oho no arageria gũkorwo akĩhũthĩra mathaa ke na familia yake. Azi, misi nini niko tu? Niko. Wapi, unadu nini? Si apart from... Unanyamazaje kutoka ni Januari ama lini ndo uliloga utaka? Ulipoteza simu, hauna bundles? Napotezaje, nakozaje simu zimi ndio mwenye. Wendo? Ndio, guru. Wendo depot. Ngori ni nini? Asimi niko, hakuna ngori. Si lazima kukue na ngori. Uko poa? Kwa msani, mini baba ya mse. Mini... Na muona? Mini mto yu mse. Amekua. Sasa ati shuleta kikosea wendo utakona letwa kama mzazi. Ayu minda kwa naingia nini? Nda kwa naingia nita nguwa aje AGM. Oki nge AGM natoka za special. Ata jasunda kwa naingia AGM kwa na nakuruga nani mbaya. Nakuruga principal mbaya. Ulikuwa naniambia ati we nini? Mini mto yu wa mutu, mini bro wa mutu, mini mpuzo wa mutu, mini nephew. Mini babati, mini mbamati. Vitu mingi zinaendelea sana. Lazima pia akawe ni mjani. Tukirekereria kumana gishaja mafarafaraini ya Thika Superhighway hakuhena dhukuru wa KU rilea gari igiri mudheba wa lori na badhi chigutu warago ni derefa matare na kiharero na uwa kuiga mituri rea duha Thika ini. Geda kuira atuarithia a gari madhigate mitaratara yote ilia iga the kid wa farafaraini ni uwa kugiririria kuiga mituri rea duha Thika ini. Na ũcio nĩ mũthia wa tabarĩra itũ ya menya njata yaku. Tigĩrĩra nĩ wa like na wa subscribe. Tũcemanie mũthenya ũngĩ oro gũkũ kwa mũgambo wa Mũgĩkũyũ FM. Ngĩgũtereba njĩtagwo presenter Shii.